Mathaa-inĩ 24 mahĩtũku andũ 1,153 nĩo monekanĩte na mũrimũ wa covid-19, andũ 191 arĩo mahonete. Arĩa marĩ thibitarĩ-inĩ nĩ arwaru 1,453 na harĩ aya andũ 210 marĩ ICU, amwe magĩteithĩrĩrio kũhuhia nĩ macini. Kaũntĩ-inĩ iria itekĩrĩirwo mĩhaka, Gĩthumo nĩkuo gũtongoretie na arwaru erũ 90, kaũntĩ ya Nyĩrĩ arwaru 62, Baringo nĩ 48 na kuo Laikipia nĩ arwaru erũ 38. Yes, the COVID situation continues to be dire. We've had engagements with COG where different county governments have reported increase in numbers of admission. Gĩkĩ arĩ kĩonereria kĩa ũrĩa mũrimũ ũyũ rĩu wambĩrĩirie gũtherema na gĩkĩro kĩnene kaũntĩ-inĩ ici. Atongoria rĩu marathaitha mũingĩ wĩmenyerere kumana na ũingĩ wa arwaru arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ. Hii mtu akipatikana wanakimbia chuka, kumejaa. Sasa ni kuanza kutembea sasa kwenda pale nyingine, kwa sababu kama vitanda zimejaa hakuna pale tunaweza peleka wewe. So tujichunge, tujue kwamba even our facilities are overwhelmed. In terms of ICU facilities, we are continuing to run ICU trainings with the healthcare workers who are in the counties to give them that capacity to be able to run those ICU beds and provide care. Aingĩ marerĩkana nĩ matiganĩirie mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo, magĩciria ũyũ nĩ mũrimũ o wa kaũntĩ cia Nairobi, Machakos, Kajiado, Kiambu na Nakuru, kũrĩa mũtongoria wa bũrũri erĩga kũhinga mĩhaka. Ugonjwa imekuja kwa kijiji. Wachana na Nairobi. Watu wa Nairobi wamejichunga sahihi. Wale wametoka wengi Nairobi hapa, ukiangalia wote wako na mask za juu. Ukiangalia wa kwetu ziko shingo, ama wengine wanaangalia tu pahali polisi yako karibu, ama mtu anaonekana ndio wanavuta. Kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, makinya mahiũ nĩ mabataire gũtacũkio nĩ thirikari cia kaũntĩ. Rĩrĩ ministry ĩno ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kũnina ũnyihu wa mĩtũngi ya rĩera rĩa kũhũthĩrwo nĩ arwaru. Challenges that are present when it comes to oxygen are being addressed. We've gotten into discussions with different partners. Very soon we shall be able to ensure that this commodity is availed and is accessible across the country. Andũ arĩa matahetwo njanjo kaũntĩ-inĩ marahinyĩrĩrio kwaga gwĩtigĩra thirikari cia kaũntĩ ikĩũrio gũthomithia andũ bata wayo harĩ kũnyihia mĩeke yao ya kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. We would also like to clarify that there are protocols for vaccination, and these protocols do not include the mixing of different brands. Gũkinyĩria rĩu, namba ya andũ arĩa othe makuĩte kumana na mũrimũ ũyũ nĩ 2,603 thutha wa ikuũ cia andũ angĩ 20 kwandĩkithio. Gũtamba kwa mũrimũ ũyũ wa covid-19 bũrũri-inĩ gũkinyĩirie gĩcunjĩ gĩa 12.4 harĩ igana. Arĩa marĩ icigo-inĩ iria itahingĩirwo mĩhaka makĩhinyĩrĩrio marũmĩrĩre mawatho na mĩtaratara nĩguo mateithĩrĩrie harĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ wa covid-19. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.